tukinyiririe mutaburuko-ini. Mushirithania wa igoti nene Justin Chacha Mwita gwatha munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amin na munene wa borithi Douglas Kanja kuruta mwandiki wa nenda-ini Ndiangui Kinyagia ari muoyo kana ari muku, akiuga maabitha a DCI nio mari amuthia gucera mucii kwao mbere ya anyititwo migwate. Mtu anataka kuua baba yako na mama yako, si unaenda police station? Huendi kuongea bunge? Ameandika statement ya huyo uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuga ndari na thina wa kwandikithia ndumiriri na ruhonge rwa DCI igie mirurungano indi akahinyiriria no muhaka mubunge Kimani Ichung'wah na minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen mabe mandikithie. Ministry ya githomo kuhithuria ati hari arutwo 248,563 aria megwatire grade ya C+ kuthie na iguru kigeranio-ini gia KCSE mwaka muhituku, no arutwo 201,695 nio maraikitie gihoya guthomera kothi ngurani thukuru-ini cia university na TVET. Na kiehana maithori kugumira family ya Lilian Kanye Gathiongo uria wakwirire bururi-ini wa Saudi Arabia mieri 3 mihituku hindi ya kwamukira mwiri wake kiharu-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Mutawari bitu na njira ya cieko ni wagaki wa muthoni njitagwo Mumbi wa Chege ngatho ni gwitikira tutwarane hamwe tukirika mohoro-ini maitu. Munene wa ruhonge rwa DCI Mohamed Amin ni athitwo gwikinyia igoti-ini muthenya wa kana kiumia giki gutariria kuria mumemerekia wa nenda-ini Ndiangui Kinyagia ari mushirithania Chacha Mwita augite ati maabitha a DCI nio mari andu a mwisho kuonekana mucii kwa Ndiangui mbere yake acokete kwagwo. Kimani wa Ngujiri niwe uratuhingurira na riboti ino. Ni hakuhe ciumia igiri kuma riria mumemerekia wa nenda-ini Ndiangui wa Kinyagia orire na njira iri na kiriga, na ruhonge rwa DCI rugite rutire na uhoro wa kuria Ndiangui angikorwo ari, na riu igoti rinene kugerera mucirithania munene Chacha Mwita ni riathite munene wa DCI Mohamed Amin kinya igoti-ini muthenya wa kana gutariria kuria Ndiangui ari. I direct the Director of Criminal Investigations do attend court on person on 3rd of July, that's Thursday, at 11 a.m. and explain the whereabouts of the second petitioner or produce him in court. We are aware that the DCI abducted Kinyagia, and we want the DCI to release him unconditionally or present him before a competent court of law. Igoti riugite ati maabitha DCI nio mari andu amuthia kuonekana mucii kwa Ndiangui mbere acokete kura, na uguo munene wa borithi Douglas Kanja ndarabatarania gwikinya igoti-ini. And since the DCI officers were the last people to be in that residence, conducted a search, and this person disappeared, and as contradictory as the inventories are, we need an explanation. The DCI has decided that there's nothing about prosecution, and they've started persecution. They are persecuting Kenyans, they are abducting Kenyans, they are killing Kenyans. Ruhonge rwa DCI kugerera maratathi maria maneanitwo igoti-ini ni Samuel Itegi rwirite igoti ati ti maabitha DCI manyitite Ndiangui. We want this matter to be the last matter of abduction in this country. We want people to learn lessons. This is a nation that we must build together. We will not let Kenya fall as we watch. Maratathi maria DCI neanire igoti-ini ni monanitie ati tariki 20 mweri muthiru Ndiangui ni acabithirie nenda-ini ndumiriri cia gucogera muingi akimera matharikire thingira wa iregi undu uria uri ugwati wa ugitiri wa bururi. Yes. Is this Kenya? You know, the amount of time. Nothing more. It is also not disputed that there are several Subarus and men carrying guns who are that residents. And in this country we know which entity moves around in Subarus, which entity moves around in civilians and abducts civilians and keeps them
incommunicado. Mawakiri Martha Karua na Babu Owino ni mangetheire DCI makiuga ati ruhonge ruru ruragarara matua ma igoti thiini wa cira uyu thutha wa Ndiang'ui kwaga kurehwo igoti-ini ta uria marathitwo. The DCI and the IG acted in contempt of the court, and it is just in order that they should be jailed for that matter, or rather fined. When the police stop operating in accordance with the law, they are no longer police officers. They are now criminals occupying public office. Hadine Hakameme TV retore kwa Kimani Wagujiri. Na riu mutongoria wa mbeu njithi kiama-ini kia Democracy for the Citizens Party DCP kaunti-ini ya Kiambu Peter Kinyanjui Kawanjiro ni anyitirwo migwate utuku wa gukia umuthi ari gwake mucii mwena wa Limuru ni andu kurerikana ni maabitha a borithi. Giko giki ni gitumurite hahu nene kuri family yake undu umwe na aikari aria marigainie itura-ini riri toria Gathoni wa Ng'ang'a aratariria. Family ya Peter Kinyanjui Kawanjiro kuma mwena wa Limuru kaunti ya Kiambu itigitwo na hahu thutha wake kwirikana kunyitwo migwate utuko wa gukia umuthi ari gwake mucii. Ahingura maraingirire maranjia nginya kumuhura makiharacagia nginya mwana maratiga mathukangia indo na broti ene marathukangia nginya nyumba icio ingi. Ngoria atiriri niki kingituma mundu umwe oke kugirwo ni Subaru 20 na thigari ta 100 kuringana na family yake Mareko Kinyanjui aya gukorwo aranyitirwo migwate kumana na thirito ya hakuhi na mutongoria wa kiama kia DCP uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Ndambata gwake ndakora marenda gubunja murango ndiramuri niki kiratuma munyite utuku niki akite niki yite manajira ni wira wa mararuta na no nginya mahingie watho uria mathirwo. Ndirambiriria kuga mbu ndiretana ndiriga mbu na mutumia wake na mwiritu wakwa turaiga mbu andu maramukiria na maroka ingi muno niguo maronire matigota kumunyita uguo marari maretia backup. Thigari yarehirwo nginya na rori na iroka na micinga iria minene maji gutubia twira magituingataga. Thutha wa giko giki family yake ni irekinyirie ceceni-ini ya borithi ya Limuru kwenda kumenya kuria Kinyanjui angikorwo ari kuona matinamenyithio kuria aratwaragwo. Twaingira borithi tuuga turenda kuona Peter Kinyanjui ona tutinathomerwo ibuku-ini twero no tuingirire andu eri twaingirio na kuu thiini tuoni andu angi no tutinonio Kinyanjui ageria gwitwo twero ati ndari kuo. Family ya Kinyanjui ni yugite gutire ndumiriri oro yothe yandikithitio ceceni-ini ya borithi imwigie na uguo kuiga muturire wao na hahu makiria. Matwira ati ndari guku ananyitirwo ni DCI cia Kiambu Road Kiambu Police Station. Mutumia wake ni oritie honge cia ugitiri kumatariria mahitia maria muthuriwe angikorwo ekite handu-ini ha kumatiga nduma-ini. Twina guoya munene muno na nitumakite muno ni kuona andu maronwo mekitwo maundu moru mundu ona atahititie ona ohititie na tutinamenya kiria aranyiteirwo ithu tungihoya tu mamuige wega. Ndire na good health na magacoka magakinya nginya kungutha ruhi na kunuma uthi na mbere kuhoera Kinyanjui hari ari matikamwike uru ni murona mara adapt ciana ciene magathi gucigera ngero. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Na tukehoka ati mwanake ucio ni gukorwo akionekana. Kambuni cia wendia wa migunda na waki wa manyumba guku bururi-ini ni ciukiriire thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ni ikoretwo ikigathika mawatho marito itegukuruhania anyiti itemi othe noguo kuiga biacara ciao hatikaini na maritie o hindi ya gikaro kia mwanya bunge-ini ya Kiambu kuria maracemanitie na kamiti ya migunda na mibango thiini wa bunge. Mwandiki witu Jao ya Kinuthia ena riboti ino. Thito-ini imwe itura-ini ria Masaku mwena wa Ruiru ni kuindo ta mikondoro, TV, mitungi ya gas hamwe na indo ingi ireketie kuhithukio ni maabitha borithi thutha wa kuiywo supermarket-ini ya Quickmart hindi ya mirurungano ya mbeu njithi kiumia kihituku. Kuringana na kamanda wa borithi Kiambu Doris Kimei, ekwirwo igana ria 58 nio mareketie gwikio ngono magikuruhania na uici na ngahi hindi ya mirurungano iyo. We have bicycles, the small ones. We also have fluorescent tubes
that we believe were taken from various shops, electronic shops. We also have TV screens. And apart from that, we've come to realize he is also a serial offender. And because we've been able to recover other things. Aria marikitie gwikio ngono makoretwo na indo cia wici kuma matukaini matiganite na mishiga iria yorire kuma ceceni-ini ya borithi ya Dagoretti. There are so many others which we believe are gotten from various small shops or small vendors, which is very unfortunate. And this was been able to happen because of the efforts both from the members of the public and from our police. Ito-ini ria indo ici hithukitio ho borithi ni marikitie kunyita indo cia guthondeka njohi njikire mukana ta ethano, stika cia ruhonge rwa KRA o udumwe na njohi iri makatoni-ini. The entire county, that is Kiambu County, we already have 154 people, suspects that have been arrested, holding various items that were stolen, and some even include our firearms. Na kuo mwena wa Kikuyu, maabitha borithi ni mahithuritie mushinga ungi muthemba wa seska na rithathi 10 irirerikana ciirwo hindi ya mirurungano ya kiumia kihituku ceceni-ini ya borithi ya Dagoretti. This is the third now, the third one we are recovering. This is a Jericho pistol that was stolen on 25th June from Dagoretti police post. We've also been able to recover 10 live ammunitions, but at the time of stealing, it had 15 rounds. We have one suspect with us who was actually in possession of this firearm, and he has confirmed to having fired 5 rounds. Mwikuirwo umwe mwena uyu niarikitie gwikio ngono uria ni mwanake wa ukuru wa miaka 20 na niatanyitwo gukinywo igoti-ini. Kamanda Kimei akiuga kuri ona mishiga igiri moko-ini ma ekinai iri mihango ya gwethana nayo no iratwarithio na mbere. Handu-ini ha Kameme TV ritwareko ni Mwaura wa Ndung'u. Na hatiri undu tanga riboti yo tukuharirio ni Mwaura wa Ndung'u no ti Njau wa Kinuthia toria ngugite hau gabere na yuma kana rugano ruu ni rwa borithi mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mahithukirie indo kihiri iria cirekoirwo ciairwo hindi ya mirurungano ya Gen Z iria yahanikire gatatu ga kiumia kihituku. Ngatho muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Reke tuhumuke oro hanini no ni ndiracokereria na riboti makiria. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaka ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Woza mokala izweka amwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama ataka kururumia. Nani Wanjiku James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumaza kede shahoine kinyaza 11 shahoine. Reremboka on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwabererio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nawa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka.
naguo wa gatatu ni Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya mere na thutha #TBT. #Ciauga mbere niyo Throwback Thursday. Kang. Naguo gatano tukamalu. Anguka nao. Tukainekea wiki inside. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We've got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni oritie ruhonge rwa ugaceru DCI ruhitane na aria maronekana mbica-ini cia CCTV makiananga indo cia muingi handu ha kurongoreria anake kuma gicigo kia Mount Kenya na matire na mahitia mekite. Gachagua aritie o hindi ya igongona ria mathiko ma MCA wa guthukio Beth Waitho Njoroge kaunti-ini ya Nyandarua riu akienda minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ataririe uria amenyire nyanake iria ciathukangirie indo ciumite Murang'a, Nyeri na Kirinyaga. Muthenya wa ira munene wa ruhonge rwa DCI Amin Mohamed ni rahithuririe andu 485 ni gukinyaniria ni riu maikitio ngono magikuruhanio na ngahiha iria ciyumiririe hindi ya mirurungano ya Gen Z kiumia kihituku. Riu mutongoria wa kiama gia DCP Rigathi Gachagua agikinyiriria kwina njama ya guthutukania andu kuma gicigo-ini kia Mount Kenya. You sent hooligans to Rukarau so that they can go and ban government installations, government vehicles. You can arrest me. You can even get accusations of whatever nature and put them on me. In fact, if you want to jail me even today, I don't mind. But if you jail me today, these people who are seated here will still take you home. It does not matter whether you arrest me. Ruto does not mean well for us. Onacio maratwira ithuĩ tũtingiuma thirikari-inĩ, ithuĩ tũgũikara thirikari-inĩ. No amerire twaimire. Tũtioimire no kũmĩkararia twamĩkararirie. Akĩrĩ ithuĩ twekĩrire. All our lawyers in our 11 counties and any other county where our communities are, very quickly mujipange into groups, because William Ruto has planned persecution against our boys and our children. Mawakili wa jamii yetu vile wa Nyandarua wamefanya. Gachagua na thiriti yake mari igongona-ini ria mathiko ma MCA wa guthukio Beth Waitho Njoroge mokirire President William Ruto ni gwikia ngono imwana kuma gicigo kia Mount Kenya matari mahitie mekite handu ha kuhuthira mbica cia CCTV kunyitukia aria marondekana mbica-ini icio. Thibitari gutirathondekanwo tukire. Turigikara hau turirage obosho. Is it possible? We can't. Na hizo CCTV zinaonyesha wale wahuni na goons ambao walikuwa pale ambao sisi hatuwajui. If the police want to charge the people who looted property, the images are there. Instead, wanatafuta vijana wetu wa hapa, wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wahangaishwe. Mimi nasema namna hii. This community is at a siege. Thutha wa mirurungano ino, Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen augire nyanake iria ciathukangirie indo kaunti-ini ya Nairobi ciarehetwo kuma Murang'a, Nyeri na Kirinyaga. Riu Gachagua akienda Murkomen ataririe uria makinyanirie ripoti ino. Huyu Murkomen alisema ati watu wale walikuja kuchoma Nairobi walitoka Murang'a, walitoka Kirinyaga ani Nyeri. Kwani watu wetu wako na alama kwa uso ati yakiwaona najua ni watu ya Nyandarua, ati ni watu ya Murang'a? Why haven't you recorded a statement from Murkomen to explain how did he know that these people are from Murang'a, from Kirinyaga, and from Nyeri? Miario-ini yake munene wa DCI Amin Mohamed ni arahutiririe mwena wa mung'ethaniro gukuruhana mirurungano-ini ya kiumia kihituku
no na gukiri uguo ndanagweta ritwa ria Gachagua ndeto-ini ino. Na riu atongoria a mwena wa mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper na murunawe wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa maugite ni mekurugama na family iria ciothe andu ao moragirwo kuhitukira mirurungano ya Gen Z, makiuga ni mahariirie mawakiri ao. Atongoria aya maritie uriria megucerete mwena wa Githurai 44 guku Nairobi gucakaya na family ya mutigaire Boniface Kariuki uria urakwirire thibitari-ini wa Kenyatta akirigitwo thutha wa kuhurwo rithathi ya kiongo ni afitha a borithi hindi ya mirurungano. Wangui wa Muirore niwe wina riboti ino. Atongoria a mung'ethaniro matongoretio ni Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper na murunawe wa kiama kia DAP Eugene Wamalwa ni macereire family ya mutigaire Boniface Kariuki mwena wa Githurai 44 guku Nairobi niguo gucakayana o makiaria thutha wa gukinyia ndumiriri ciao cia macakaya maugite ni mehaririirie kurugamirira family iria ciothe andu ao magagitio ni thirikari na gikoragwo ta Boniface, makiuga megutigirira family ici nicio na kihoto kuona kuri na wira wate ni koragwo moragitwo ni maafitha a borithi. Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima waathirika wa uongozi mbaya wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo tutahakikisha justice and there will be exemplary damages. Kupigwa risasi kwa Kariuki, hiyo picha imetambaka dunia nzima. Boniface hakufa, Boniface aliwawa. Na aliwawa na polisi wa Kenya. Family ya Boniface iria eyoirwo ni ruo yugite ni kieha kuona mwana wao oragirwo hatari mahitia ekite, makiuga gukinyeria riu gutire mibango o yothe mambiriirie ya kumuhurukia kuona ni marabatara gwika postmortem. Tumeumia roho sana juu ya kijana yetu, mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote, na tena tunarudi na shukuru wale wanakuja kulia na sisi. We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter. The postmortem we have not yet come in terms of the day, it might be tomorrow or the day after tomorrow. Wamalwa ni akumithitie miario ya president na minister wa giteri wa thiini Kipchumba Murkomen ya kuga maafitha borithi ni marutire wira mwega hari kung'ethanira na rurungani uwario na thengia wa gukorwo kuri na andu moragirwo, akioria abunge kunyita mbaru riendekithia ria kuhagura minister Kipchumba Murkomen. Leo twauliza Bwana Ruto, hii familia ikilia mtoto wao amekufa, is this the good job you are talking about? Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela, is this a good job Bwana Ruto? Is this a good job Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately. We will urge our members of Parliament to support the motion for impeachment of one Murkomen as CS Interior. Maugete ni kieha kuona ona mashira matathikiriirio na gutwithanio megie njoragano cia maabitha a borithi ciiko ici no ithiete na mbere na riu muingi uraikara na hahu. Kalonzo akiuga marenda kuona andu othe manyitetwo makerekererio. Wamesema wamefutilia mbali gharama ya wale vijana ambao waliumia. Tunasema pia wale wote wameshikwa korokoroni wanawekwa ndani kwa kufanya maandamano ya kikatiba waachiliwe mara moja. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirore. Ayuthi 19 aria maranyitetwo magicukirwo hathara ya mirurungano iria yacugiririe gucinwo kwa wabici ngari oro hamwe na indo ingi cia thirikari mwena wa Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni marekereirio na bodi ya ciringi 100,000 o mundu ni igoti ria Olkalau
Mucirithania Judicasta Nthuku niwe ukinyanirie itua riri mwena wa thitango kiheo thikũ 21 kurikiriria uthuthuria. Francis Mwangi wa Wawira niwe wina riboti ino. Ayuthi 19 aria manyitirwo magikuruhanio na guthukangia indo hindi ya mirurungano ya andu ethĩ mwena wa Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua ni marekereirio ni igoti na bodi ya ciringi 100,000 o mundu. Agikinyaniria itua riri mucirithania Judicasta Nthuku ahete mwena wa thitango thikũ 21 kurugamia wĩira mũiganu kuonania ati ayuthi aya nio manyitire itemi uthukangia-ini wa indo ici. I do not find that the police offered good reasons for the continued detention of the arrested persons before me, because the matters they used to justify the detention being suspects of the investigation by taking witness statements, obtaining call data on the applicant's cell phone, analysis of CCTV footage, valuation of the property destroyed being done, are all things that could have been accomplished even with the accused persons or the suspects being out of custody. Mawakiri aria marugamireire ayuthi aya matongoretio ni Paul Kirago, Nderi Ndĩani na Samuel Gĩchĩgĩ matũgĩrĩte igoti ni undu wa kurugama na kihoto kia ayuthi aya. Gutire na itumi njiganu cia kuiga andu acio kuria cell thikũ 21 ona muthenya umwe, na igoti riauga marekererio o umuthi masain personal bond na maheana sureties. Ucio ni wira ukurikana ithaa rimwe kana mathaa meri, uguo andu acio mekurara mucii muthenya wa umuthi. Tugacoka mweri 21 July nigetha twirwo hari investigation ikinyite. Ihinda-ini o riu maugite ni meguthie na mbere na gutetera kihoto kia ayuthi aya, kuona hathara iria yahanikire yatabanirio ni mikora iria yarihitwo kuharagania mirurungano ya thayu. Bururi wa Kenya wathagwo na gatiba, na gutire bururi wathagwo ni mundu kiumbe uria gwicirio kira rucini kana hwaini wathagwo na kiwatho. Noguo niguo igoti riuga riuga ati kuringana na watho wa bururi wa Kenya na gatiba ya Kenya, andu acio matiragirwo ni kurehwo uthuthuria utarikite. Ona na thango ni ati andu aigwitu Karau na Nyandarua ni tuyaine, na ni tuya andu aria marehetwo Karau mari goons ciaumite kundu tutoi ithui magioka gucina kundu kuriku nigetha manyitithia ateti fulani tondu yo yari njama nene muno. Mitugo ino ya borithi guteng'era ikanyita andu igacoka ikoka kuhoya rutha toguo megwikite ati maikare na andu aria manyitite matarikitie gwika uthuthuria. Ni wareganwo naguo na igoti ria Karau umuthi ni riaheana itua riagiriirwo ni kunengerwo police stations ciothe thiini wa bururi. Rikiai uthuthuria, giai na uira mbere ya kunyita andu mumatware thiini. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na riu kambuni cia wendia wa migunda oro hamwe na wendia wa manyumba guku bururi-ini ciukirire thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ni koretwo ikigathika mawatho maritu etegukuruhania anyiti itemi othe na uguo kuiga biacara ciao hatikaine. Maritie o hindi ya gikaro kia mwanya mbunge-ini ya Kiambu kuria macemanitie na kamiti ya migunda na mibango thiini wa mbunge iyo. Toria mwandiki witu Njao ya Kinuthia aratariria. Ni atongoria a kambuni itiganite cia wendia wa migunda mbunge-ini ya Kiambu hindi ya gikaro kia mwanya na kamiti ya migunda na mibango ya mbunge iyo niguo kuheana makaya mao. Ni hindi ya gikaro kiu kuragire na ndugamano nene ya miario gatagati ka ene kambuni icio na amwe ya MCAs a kamiti iyo aria handu ha kwamukira makaya mao marametire mikora undu uria matanayukia wega orona hanini. Hari mamwe ma maria marakaritie ni gucerithĩrio kwa maratathi ma ugai wa migunda iria mendagia, gitumi kinene makiuga ni kugonderera gwa thirikari ya Kiambu. Effective ya te kambuni iria ciaga ciendagia migunda ni ciaga andu, na nicio tukwenda andu manjie gucenjia, na nikio twanjirie Association of Real Estate ni ORESA nigetha tuhote kuiga kambuni iria citaiaga andu na kambuni iria citangikokora hamwe, nigetha mundu wothe uragura mugunda akorwo ena confidence akimenyaga haria igithitie mbeca ciake citingiura. Kuringana nao marenda gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi
gwitikira na kuhe wigirereki wa wabici ciothe cia kaunti iria cirĩ guothe icigo cia ũmbunge handũ ha wigirereki ũcio gũtigwo moko-inĩ ma minista wa mĩgũnda na mĩbango arĩ wika. Na mũndũ wetwo governor wa Matangi mara andũ arĩa metagwo planners a sub county meheo hinya nĩgetha twambie approve ĩgakorwo nĩ walk in and walk out tondũ rĩrĩa twaimithia kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa gwĩka atĩ mũgũnda wake menye revenue nĩ ciakĩnyiha. Gũkĩrĩ ũguo rĩu ene kambuni icio nĩ marutĩte mũkana wa ciumia 2 akorwo makaya mao matikũiguĩka na mawatho mamwe kũrorwo werũ nĩ megũtacũkia ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ona kana gũtabania mĩrũrũngano nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maiguo. Kwarĩria komiti ĩrĩa ĩnyitanagĩrĩra maũndũ maitũ na nĩ twamahe message ĩrĩa magũtwara na marũa marĩa makwandĩkĩra executive nĩguo mamenye nĩ twaheana ta 2 weeks tũikare nao twaranĩrie na tuone ũrĩa tũngĩ sort issues ici cia real estate. Tũngĩkinya handũ harĩa matiratũthikĩrĩria kana matirenda kũiguithanĩria na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ igoti kana ona ithuĩ tũthiĩ street ũrĩa tũrona Gen Z nĩ maratuonia ũrĩa andũ mathiaga street na maũndũ mao magathikĩrĩrio na tũtingĩenda makinye hau. No na kũhana oro ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ũrĩa nowe MCA wa Murera Moses Gatha nĩ augĩte atĩ nĩ maiyũkĩtie makaya macio na nĩ megũtigĩrĩra kĩhonia gĩa gũtũra nĩ kĩonekana. Maũndũ marĩa megiĩ zoning na kũrĩha na gũtũra mĩgũnda less than 1/8 rĩu ningĩ issue ya gũkorwo atĩ nĩ tũrambia kwĩrwo atĩ tũneane mĩgũnda itũ twagĩka subdivision nĩgetha thiĩ wa county. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Nĩ ngatho Njaũ nĩ gũtũharĩria riboti kuma kaunti ya Kiambu. Ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini oro rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kwĩhokeka nĩ mũthingi wa ngwatanĩro nũmu na nĩkĩo ithuĩ ta Farmhood Ventures Limited tũtigagĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwĩgwatĩra handũ hetainio na inyuĩ. Nikio tumureheire project itu njeru na niyo Neema Gardens Phase 5 kuria mwena wa Githioko iria hutitie barabara nene ya Thika Garissa Road. Buroti cia 50 by 100 tukamurehera na thogora mubashirire wa 250 na kuo mwena wa Evergreen Gardens tukamurehera buroti cia 50 by 100 na thogora wa 100 ria 30. Na warĩkia kwĩgwatĩra title deed guoko. Kwa horo makĩria no tũcerere wabici-inĩ citũ Riruton Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana wabici itũ ya Thika Maisha Heights third floor. Namba itũ ya thimũ nĩyo 0704 000 333. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day one time. Kwĩgwatĩra Skiza Tune one day one time. Hihinya *811 *227 hasha wĩgwatĩra Skiza Tune one day one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ *811 *227 hash.
Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Hari arutwo 248,563 aria megwatire grade ya C+ guthie na iguru kekeranio-ini gia KCSE mwaka muhituku. Arutwo 201,695 nio maraikitie ihoya guthomera kothi ngurani thukuru-ini cia university na TVET. Na kuringana na Ministry ya Githomo, kothi iria ciramukirite namba nene ya arutwo aria maraikitie ihoya ni hamwe na medicine, nursing, education na engineering, kuria thirikari ithurimite marihi ma imwe cia kothi ici na gucokia thi marihi ma bithi na gicunjĩ kia 40%. Ministry ya Githomo riu nirekereirie mieke ya arutwo aria macaguritwo guthomera kothi ngurani thukuru-ini cia university na TVET mwaka uyu. Nimefika kwa ofisi na kuta kubarua. Kuringana na Minister wa Githomo Julius Ogamba, ruhonge rwa ugai wa mieke ya university ruheanite mieke 310,505 ya university na TVET na banene aria arutwo a mwaka wa 2024 makirumirirwo ni arutwo a miaka ya hau kabere aria mahitukirirwo ni mweke uyu. Of the 244,563 students who qualified for degree programs in 2024, 201,695, which is 83%, applied for placement to various levels. University cia muingi ciamukirite gicunjĩ kia 90 kia arutwo othe aria megwateire grade ya C+ guthie na iguru mwaka muhituku. Aya ari arutwo 162,252 riri arutwo 17,873 macagurite kuingira thiini wa university cia andu kiumbe na arutwo 93,207 nao makiheo mieke thukuru-ini cia TVET. I encourage those who have not applied to do so and apply for programs in our universities, including the Open University and our tertiary institutions whose intake is continuous. For example, you could apply to KMTC, whose intake comes this September and it is ongoing. Hamwe na kothi iria cigucĩrĩirie namba nene ya arutwo ni kothi ya medicine, nursing, engineering na teaching. Thirikari ikiuga marihi ma imwe cia kothi ici ni mathurimitwo na gucokio thi na gicunjĩ kia 40%. The highest decrease in terms of rationalization of the fees is in the area of medicine because that was the highest figure that was there. Arutwo 52,725 nio maraikitie ihoya kuingira thukuru-ini cia KMTC ukiringithania na mieke 34,488 iria riho. Kothi iria iragucĩrĩirie arutwo aingĩ ari kothi ya nursing ikigucĩrĩria arutwo 27,070 ukiringithania na mieke 2,986 iria riho. Programs like medicine take a lot to train, so the slots are that much lower. Programs like nursing are controlled by the Nursing Council, so there is a limitation of the number that we can take, although the interest is slightly higher. Thutha wa maumirira maya, arutwo ni moritio kwambiriria gwiki ihoya ria kwamukira ngombo na scholarship. Ministry ya Githomo ikiuga ni gacirithitie makiria mitaratara ya uria arutwo megukorwo magithurimwo niguo kwamukira kigina giki. So what has happened is we are trying as much as possible to ensure the information we are capturing places the students as close as possible to their means of income. But what is important to note is that even as you apply, should you feel you are not placed in the right place or you are being asked to pay something that you think is higher than you should, there is a portal for you to appeal and that assessment will be done. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Thank you very much also, Na riu kiama kia arutani ha thukuru cia muthingi NAT nikionekanite kwaga kuiganira na uria kamiti ya kwandika wira arutani TSC irekururia miero-ini ya ukinyaniria wa ngirimiti ya mwaka wa 2025 2029 wari thutha wa giikaro kiria gikuhariirio muthenya wa umuthi kwaga guciara matunda oro mothe.
ona thengia wa kiama kia KNUT gukorwo kiheanite mendekithia mayo kuri kamiti ya kwandika wira arutani TSC. You'll agree with me that what is in the lips of teachers for the last 3 months is about the CBA. And more so based on the fact that 2021-2025 CBA was a cashless CBA. So teachers have been waiting. We did our part as a union and prepared a memorandum to Teachers Service Commission as required by law. So we presented this memorandum, and those are the proposals from Kenya National Union of Teachers. And I want to tell teachers in this republic that we have done our part. We could not enter into anything less than what we demanded for. Basically, a CBA has a monetary component. A CBA has non-monetary component. So it is not a matter that you can invite a union and say consultation and that's the end of it. We shall not accept anything until Teachers Service Commission places a counter offer on the table. So Teachers Service Commission has not placed any counter offer on the table. And we are not taking this lightly. We have told Teachers Service Commission, can you prepare within the 7 days and present a counter offer? We are demanding for 60% salary increment, and that is for the basic salary alone, basic pay. All other allowances, we've pegged our demand at 30%. You know how teachers have stagnated. Na riu kwambiriria muthenya wa umuthi arimi a kahua megukorwo makirihwo na njira ya imwe kwa imwe kugerera thimu no arimi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mareganite kaimana na mubango uyu makiuga matigwitikiria kahua kao kaume ithei-ini ciao nginya mawatho maya mateanirio. Arimi a Society ya Karithathi mwena wa Gicugu maugite aria marakinyaniria mawatho maya matiri na wendi wa guteithia murimi wa kahua toria Wainaina wa Kiarie aratariria. Kwambĩrĩria ũmũthĩ arĩmi a kahũa megũkorwo makĩamũkĩra mbeca ciao na njĩra ya thimũ harĩ mawatho marĩa mathundũrĩtwo nĩ thirikari kũgerera Ministry ya Society ma marĩhi ma imwe kwa imwe hamwe na arĩmi kwa gũthiĩ mĩcemanio-inĩ. Hatutakubali kaimana tumekatana hiyo mambo yote. Ũmũthĩ arĩmi a Society ya Karithathi Gicugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthangania mũcemanio wa mwanya wa gũcira kahũa kao na ũrĩa gekũramatwo. Hii ndio tumechagua iko hapa, tunaiamini kwa mambo yote, na hiyo sheria wameanza kutoka leo. Kahawa yetu chairman, tumekuambia usipeleke huko. Na leo mbesi ngezi kwa thirikari na mundu arwaragwo tu kwa kazi wa bicie akatwarwa thirikari katoko kwera mecie netoko kwera mecie ndegutoreane mbia ikarewe tutegwetekera na mbia citũ ona korwo mangene megwetekia mbia gũteĩtĩkĩra ona gwekwo atĩa. Kũringana na arĩmi aya kahũa kao gatikaume ithĩ-inĩ angĩkorwo mawatho maya megũthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra. Sisi ripoti yetu usipatiane huko. Na unajua hiyo sheria ilikuwa ianze kufanya kazi leo ni tarehe 1. Kwa hivyo hiyo maneno yote tumekataa. Kahawa wetu hata ikae mpaka hiyo serikali iseme hiyo maneno tumekataa. Kĩrĩa kĩrarakĩte arĩmi aya nĩ ũrĩa ona matiakuruhanirie ũthondeki-inĩ wa mawatho maya ĩrĩ mĩcemanio-inĩ yao ya mwaka nĩguo marakinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno makiuga ona arĩa marathundũra mawatho maya matiũĩ ruo rwa kũramata kahũa. Tukiambia serikali wakati mwingine inasema ni viongozi ndio wanataka hiyo pesa ya mkulima ikae kwa cooperative. Saa hii nimeniambia ni sipeane data yenu kwa yeyote. Nimesema pesa yenu amutaki kulipwa
na simu mamenye atiriri matuko mao ni matare kiogu matigatũtarĩre ihinda rĩao rĩrĩa tũgũkora twĩ gũkũ kioguo ũhoro ũcio twaregana naguo na tumekataa kabisa wakae kule. Harĩ marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe na njĩra ya thimũ, arĩmi maugĩte mbeca ciao igũkorwo ikĩũrĩra na sako ciao ininwo na matigũkorwo na ũhoti wa kwamũkĩra ngombo. Kaĩ marenda kũnina bengi citũ cia arĩmi nĩgetha matue thimũ nĩcio bengi. Tũngĩenda rũni tũrĩthiaga kũ? Ciana citũ irĩthomaga na bici ciaruta kũ? Rĩrĩ thirikari yambĩrĩirie kũrutithia wĩra mawatho marĩa ithundũrĩte sekta-inĩ ya kahũa, arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makinyĩrie atĩ matikwendia kahũa kao o nginyagia rĩrĩa mawatho maya marĩteanĩrio kuona nĩ makũmahinyĩrĩria. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Gatho muno makiria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũharĩria riboti yo kuma kaunti ya Kirinyaga. Gatho muno makiria bo ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩtũhũmũke oro rĩngĩ twĩna riboti makiria arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa Bitika iharo-inĩ ona twacokereria. One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering